Kenya Inoro TV ni matanya makwa tele ahondo munatwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri Jabaira, good morning. Good morning, kwa rata. Gotika nae. Na ta yuchu no mwaga. To uria kiria. Aburu ni tia wira. Ndakobera. Matonyo maria merago ma wira. Metagwo matonyo ma wira. Nyendeire Trump ni ndo uraihu wa tai. Kolo thimetwo pio yake. Tai nĩ ndagĩrwo no ko kinyite he ngi nyona ciĩkĩrĩtwo karigo mũndũ ũyũ rĩ nyanake irekĩra gĩkundo nĩ baby feeder kane na kũĩ yagĩrwo nĩ gũkinya harĩa mũcibi-inĩ tai ĩrĩa yohetwo kĩustarabu ala ndageithĩka muno tumumiicĩte muno mami mwega wageithio nĩ kandereta Mũyahudi kũrĩa South Africa Mũyahudi niĩ no njetereire kĩndũ gĩgwĩtwo Ndova Mũyahudi akĩra ĩgĩkuhĩrĩria ũguo December ĩgũciarwo kwa Jesu kũrĩa agakorwo gũkũ. Very nice. Tugaikaraga nake nginya kĩrĩ mweri wena koguo athekagia kanjĩra atĩ kũrĩa South Africa mena university kĩndũ 24 ithuĩ twĩna kĩndũ more than 69 by the way koragwo ĩrĩ cigana university 69 67 no nyingĩ nĩ atĩ nĩ ira tita cia kwao citũ nyingĩ nĩ marĩtwa tu nĩ andũ metirie charters kane rũrĩrĩ magetia athuri mathiĩ kura mũthamaki magetie no ona matiramenya mageka atĩa nayo rĩngĩ gaithondeka na ningĩ hena university gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra rĩmwe Njenga ĩtagwo Moi Moi ĩna mathĩna kidogo na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno twana anũ amũratha tũrĩa korwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo na maracerete nĩ ũĩ VC ndarĩ na kĩoro kĩratũmĩra nĩ gĩatũkanu niki kia gwithiria university yo o tukiragwo cia gukavira tega tole mweta ha ndathikĩrĩirie ũhoro ũcio ira ndaigua ĩno university yo Moi akire akimenya neta rĩrĩ na nĩ yakirwo na indo cia Nairobi kando yũngũ njũĩ yakirwo as a constituent college no ĩgĩakwo na indo na gĩtuĩka ũguo na njake ũrĩa university ĩbatie gwakwo nĩ ũmĩonaga university yo danaria kuo danariria andũ kũu na nĩ njũĩ andũ agima mũno ta Professor Kithure Kindiki wa deputy president nĩ kwathomire nĩ njũĩ andũ agima mũno mathomeire kuo agacuri information science ndagĩtarĩ Kĩnuthia wonaga nĩ arĩ Moi undergrad yake nĩ kwekĩire kuna andũ aingĩ mũno njũĩ gũkũ mathomeire Gĩtũngo wa Mere Gĩtũngo wa Mere yambĩrĩirie o rĩrĩa gwatuĩkire ta rĩu registrar nĩ akũrutwo ta university ya Kenyatta atwarwo kuo akaregwo ti mũkũ rĩu na tondũ nĩ ndeto itangĩenda gũtahia nĩ tũgwĩta tawa mũratha haha nĩguo twĩyũria atĩ na no amenya kĩndũ kĩmwe atĩ macerete rĩu twĩhũrĩra rũhĩ gũtirĩ university ya Gĩkũyũ ĩna thĩna ciothe tiga ĩno ĩrarĩ na kabara haha Nairobi rĩrĩa kĩama araingatagwo haha nĩ ũndũ wa interests warĩkia kũroga Gĩthũrai tiga tu tũmathĩna tũrĩa tũgĩkorwo hihi mĩcara nĩ mũracererio hanini tũmarĩa no maũndũ makoreire thĩinĩ wa university ici cia haha Kĩrĩma ĩno tũtonye ithagumia nĩ tũrĩ thome no geithia Makena ndaigua nĩ atuĩkire counselor aratara andũ Makena aratara mbeũ njĩthĩ na arĩa me ihiko-inĩ hamwe we Makena nĩtũgũgwetha thimũ 15 Njenga ĩroiga atĩrĩrĩ kaba kũrĩa managu harĩ na ũiguano kaba rĩrĩa ũrarĩa managu rĩrĩa kwĩna ũiguano nyeni ndũrũ ici ciĩragwo atĩ organic
bitter herbs nä citagwo bitter herbs micebebe gukira guthinjirwo ndegwa noru hari na ruthuro. Hey, no imagine nyama cia hĩhio cia ndara-inĩ ici ita maguta na nyamũ cia gũtherũkio harĩa terere managu na managu matirĩ cama marũrũ no rero kaba kũrĩa managu handũ harĩ na ũiguano hena ũiguano gũkĩra gũthĩnjĩrwo ndegwa noru harĩ na rũthũro we ikiwa kia mwathani na ti ithuĩ twandĩka nĩ thimo na mbaitho ithuĩ tũtitaũraga andũ mokaga mũgũthamakĩra irathumia rĩu ithuĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo tũtarĩ kana rĩrĩa gũtheca kana rĩrĩa gũtheca nĩ haku wĩthagumie ona ithuĩ twakĩigua atĩ niĩ kaba ũhe managu na hakorwo twĩna ũiguano no niĩ ndũgathĩnjĩre angĩkorwo ũraminja menyerĩ njenga tũkendera ciana citũ iria iraka kĩgeranio ihinda rĩega rĩa kũhotana mũno. Number 2, angĩkorwo wĩ mũciari ũrathiĩ kũgũrĩra ciana ciaku kĩgeranio na WhatsApp kana Telegram atĩ mwana ũrathiĩ ũkaruta mbia mũciari koko atĩ nĩguo hetũke chemistry nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũgacoka wakora nĩ maratathi ma maheni ũhoro wa kĩeha mũno ndĩronio kanda ĩrĩtwo Nyang'au nĩ ĩranyitirwo ĩrendagia igeranio icio then tucoke twarĩrie ona ciana citũ onire kamwana kũrĩa Shinas karathecwo nda kae thibitarĩ ke mocarĩ kana kamwana kũrĩ ke mocarĩ na kũrĩ ke thibitarĩ na ingĩ ciĩ njera nga ciĩ rũmana rĩu angĩ nyingĩ rĩu nao marekĩra kĩgeranio cero twarĩrie ciana citũ na tondũ andũ meciragia hatirĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo no gũkorwo tũkĩarĩria ciana citũ ta kũmaririkania atĩ mwana ũcio akĩingĩra admission number matinyitanĩire na mũndũ ũngĩ nĩ ĩmwe na rĩrĩa akauma nĩ ndirikana ndarĩkirie kĩgeranio ona Thursday na nĩ kwauraga mũno tukiuma tũgĩthiĩ hau Kenya National Theatre tondũ ndakĩrĩ Parklands High School the Parklands High School tiga rĩu ndĩrona nĩrathũkangirio ithuĩ tũgĩthoma yarĩ thukuru wa Goans na reke nguhe ũhoro njamba ya wĩra twarĩkirie kĩndũ thaa 8 cia mũthenya on Thursday, very rainy Thursday tũgĩthiĩ hau National Theatre hwainĩ tũkĩinũka o mũndũ ainũkire kwao hau nĩho reality yatũhitĩire ithuo atĩ githĩ rĩu the inside of something is the outside of something is the inside of another. Yes, the outside of school is the inside of the world. Oke gũkũ wĩkire kũndũ gwĩtagwo the school of hard knocks ũbĩrwo matũnĩthĩ ĩgĩkuonagia raini ũrĩa maũndũ mahana ĩgĩkuoya kabirũ rĩu acio rĩu marathecire mwana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mob psychology rĩu kuohwo mekuohwo o mũndũ kĩoho gĩake nĩ mathũkĩrio maica ciana 960 njenganĩire kakĩgeranio na ciana ici irĩ ikagĩa gatagatĩ-inĩ ka njenga nginya theci kũrĩ ũkũgĩa gũikũrũka ũguo nginya nona icio ciothe na tũkorwo tũkĩaria mũno na njenga-rĩ ũnjĩtĩkĩrie tũtũririkanie aciari nĩguo tũtonye harĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia ciana citũ kĩgeranio kĩrĩa kĩrega kwarĩ na wecehe nĩ na nĩ nĩ kuga atĩa Parklands ũtonye wandĩke rĩtwa Michael ĩtuguo registration ũinũke coke mwemuto ũgacoka gũka tu mũthenya wa kĩgeranio ũkandĩka rĩtwa rĩaku iratathi rĩa mathabu ciothe warĩkia rĩ ũgĩei kũrĩa ũguo nĩguo kwahana koguo kwarĩ na ta ngiri 48 njeka ũnjĩre mũndũ ũkũgĩa kĩgeranio gĩkĩ agathiĩ nako kũrĩa kĩmekũgĩa D-165 mwaka mũthiru angĩ D-155 D+ 125,000 T125 ngiri igana rĩa 25 na ndirenda gũkĩria C mũndũ na C- no nĩ arĩ o ũrĩa kũrĩa angĩgerana na atuĩke kĩndũ D 155,276 D- 165,861 na E 48,174 icio nĩ makĩria ma ciana 500 njenga kũgĩa D+ gũikũrũka nginya E
na to uguo to 2023 ungicoka thutha Njenga uthie 2022 ona giki twerekeire ugakora tutikiona haha no twaka twemero turi guku ugakora ndeto no ta ici ciana ici iguthie na kona kio twetete arutani haha horo wigie biacara tuko tukira andu turenda kwariria horo wake Daktari David Kavata he kaitu gatagwo Freshia kajuria anasomeshaga wapi he kaitu gako he kahwa nao no ndakona kahwa ni kwa tana heyo no kairitu ni ndo akonda karibu sana ukikeria tirire wiyo mwanyomo sana jambegerie mwiroreri wa TV ni ndi mwalimu njira ukawara thomithie kuria Kirinyaga University na ili yako ikoragwo ya actually innovation na horo wa biacara ni ngeragia kurora ciana ici ingiteithika atia tari wana ndamaka muno ndaigua oihura uga ati ciana ni iraiyira kigeranio no ndwagire ni kuhenio na maratathi ni undu wa AI ndiraga andu atiriri na beti ni kuga mkono ugena ngera ibuku ria history right now ona itathomete onake ni nguthie njethe o chatbot kaya ndireikie kuo ndi upload kuo njire yayo summarize buku yothe na yuri ciuria iria ciothe ingĩũrio buku-inĩ yo possible question in that book from A to Z niĩ thome ciuria icio na nja na nyingĩra kĩgeranio na ngie kĩgeranio kĩa disruptirwo kuma uti bata utinda ũgĩthiĩ kũgũra maratathi Telegram technology ri wale yake iko ni kiani yake kila siku hizi so uti muru tangĩhĩtũka kĩgeranio right now na yeye mungĩmenya ũhoro wa technology ici kia mathabu ũthiĩ book ya mathabu miki hau thĩinĩ umere meke mathabu macio mothe meke ndũ ciũria icio ciothe na makũhe anja ũthiĩ through possible ciũria icio no ngĩ tokorwo gwĩ mũndũ cirathiĩ igatũmĩra AI makadevelop macho kama kwa kile kigeranio making millions no rĩu weri angĩkorwo we no uhote gwĩka ũguo no thimũ kũnindire ũrabatara rĩ wagĩtinda ũgĩthiĩ gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũnyitagwo na kũu atĩ nĩ ũraiyangĩra kĩgeranio nĩkĩ ndũthiĩ wĩke ũguo we mwenyewe gwaku nyũmba. Asante, thank you muno. Ningĩ twĩna Betty Mwaura, knowledge monetization strategist na we certified coach. Karibu sana Betty. Asante. Uri ho? Ndio ho ni muri kuo. Tuko wega? No murakoria bururi. No kwirorero gikora. Ile mutirakoria. Wewe urakorera mabengi. Urakorera mabengi. Itu to spectators. Niguo. Asa tutikuo uguo. Tukugatiri. Nikio tugwetire bothe ututeini. Aho mundu haria kuhota asukume hake. Okay. Njenga muthenya omothe ri kiugo kigaratira iki kwetwo AI na no wega hari muciari wothe Njenga tumwireke uguo utaneka kani tukothi kani kiki muri hagira ciana ciarikia form 4 Njenga mwana umugurega smartphone kana gaka gako tigana uhoro waku kani kurambia GPS yao kana ki gathimu na internet gwako tauko na ciana iria Njenga ireketie kugoma ndio autani a university akabata ne magomire urona ne magomire rĩu ciana ciĩ mĩciĩ hihi na cio ri ciina internet tukambĩrĩria Betty mwena kabata AI na biacara nĩ ndũ ĩyo tũthiĩ kĩngĩ ũmũthĩ rĩ AI nĩ ndũ ĩno ĩgũkũ ũguo toguo kuuga atĩ no tonyie kĩbuku kana kabuku ka history na njĩkĩre biacara rĩ no nyambĩrĩrie hihi tau kwĩna njamu cietagwo atĩ na ndwekire rithachi ya kana no ambĩrĩrie kwambĩrĩria handũ hau biacara AI no ĩgũteithie ukirora ũguo Betty ũrore ũguo rĩ maũndũ nĩ mahũthie nĩ AI. Thank you muno waihũra ndakena na good morning andũ arĩa othe mũratwĩrorera thank you nĩ kwĩrorera kĩrĩa nguga atĩrĩrĩ na nĩguo njĩraga andũ a biacara gũtirĩ kwagĩa ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwanjĩrĩria biacara ta rĩrĩ. This is the best time ukona ya kwanjĩrĩria biacara Njenga. No ndina tiga no na ndeciria nĩ rĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũcihinga. Rĩa gũcihinga karĩ irĩkũ? Reke ngwĩre kĩrĩa kĩagĩria biacara ndĩritũ. Nĩ kĩndũ tweta internet kana rũrenda
kindu kingi tweta thimu smartphone na riu the last few years riu twinige twina artificial intelligence nie personally na nie ndajirie biashara tene rigiri ofke kwari na internet ndio na kwari na smartphone no gutiari na AI tau ni ngandika ibuku riakwa ndari andikire a whole 3 months and that was very quick ndandikire henya muno andu mandika ibuku rimwe 10 years 5 years 3 years tini ibuku arandika thaisi ibuku ariandika mwalimu even half a day wina ibuku ri uikare thi urike editing ugie the publish oko ni ukwenda iyo ni okoro ni ukwenda mahinda maya ri kiria kigituma jenga tuge nirio ihinda riria best ria kwanjia biashara ni tondu twina kaundu kahuthu ga gututeithia tuonie andu uria twikaga jenga biashara niki biashara no ituike complete hatari na customer waguka gukugurira kiria urendia either service kana product kindu nginyita ugo takaramu gaka kena ndiritu kana service teria nie ngi ofaga kana iria mwalimu ofaga demand na supply no nginya customer akorwo ho niga biashara the end to end customer niwe in fact tuga customer ni king queen goddess all those things kira tumajuge ni kaida gaka niko kega muno ga kwanjia biashara ndiritu ni tondu internet na riu AI na smartphone ira kurehera customer mwenake mukiona memes mukiona Trump ne twika president mwenake online teneri mundu agiendire ukira ni aredia thuti eori no riu agwethire na maguru kana arihe very expensive media na ti andu ingi mahotaga kuriha media ti ingi ni kambuni iria nene tumudu tutu ni ntwa biashara tutingiahotire ithui tingiahotire kuriha that but today tugaga atiriri wina TV yaku mundu ena TV in front of you wathie kindu gitagwo Facebook live niki kiwa koroti TV it's a TV you are on na Mark Zuckerberg arakuria what is on your mind yani we niki hakiri-ini ciaku ndana kuria niki thirikari yanyu ireka ndana kuria wina thina uriku akuria what is on your mind na kwicira ni meciritie muno magiciria kiuria kiu nigetha riri uria nie nguga what is on my mind riu we mwalimu wenda kuni judge uguo ni what is on my uguo niguo we hakiri-ini ciakwa so ndina indo ndirendia TV ndinayo yakwa thiaga nayo imuko ni kwanja riu ndina igiri kwina ungi wina ithatu wina TV ya Facebook live wina TV ya TikTok live wina TV ya LinkedIn live wina TV ya Instagram live icio ni real TV isn't it kindu kingi wina kio newspaper articles arike kiu internet ciandikaga to the editor Nation newspaper ruora ndika haha to the people of the world andu athi ndina kaundu ingiuga ni ndirendia thimu Samsung this amount iPhone this phone na ndiracienderia town these towers 8th floor na andu aria me thimu research iria ikitwo right now ni worrying ni kaundu karamakia andu muno no andu mara spend riu more than 50% of their time on phone riu ni kiki urenda angikorwo ni uramenya andu othe me thimu-ini very few who are not ni uramenya andu othe me thimu-ini ri anytime weciria andu me thimu-ini ri indo ciaku ni kiireka out of this TV that you have wina TV so yo uratucorera yo ni marketplace ni marketplace na mwalimu augire atiriri ni otera marigiti augire atiriri Wednesday twike kindu gitagwo visibility andu mone kiria urendia jenga ona gikoniki ni ngurwe ni security ni nyamu ici cia video hakuna kitu na riu wega wa internet ri na kindu kingi nguga Ngai aratuteithirie muno nakio ni tumundu tuturetwo Gen Z matirakimaka tafadhali ta ithwe ati twakoragwo na decorum
hare kamwe fuataga online gakona ku gicagi katikati wokira ekira magambu agekira video hare ya TikTok gathie gagathambiria ng'ombe tene ntwaconokaga maundu ta mau na ni kairetu gathambia kwa ng'ombe gathambia kwa ngurwe agiciaragiria na we ni urathukia kiugo muno akiraragia na dadi yake na kukianda igitwika nom andu mendete kuona kairetu kau gagathambia gathie gwa cucu wao gakagura nguku gakauga njogo eno ri ina miera mingi muno kenga hoe cucu nguku cucu agathie akimura ndigukuhe document. It is online. It is TV. Live TV. Live TV. Yours. Niki kingitungihenda honestly. Ona heka ngidronire ucio wahura mahiga. Ahura mahiga handu, kahura mahiga. Na gacoka ni TikTok. Ekundu akihura kware. Na ni arahuthirwo ni andu aingi muno makendia migunda ngana guku 40 by 80 na guku kungi 50 by 100. Nirona muthenya mugima ni ukorwo ehon na kwi mundu kwendaga mahiga na ndakumenya kuona ku mahiga athie TikTok ona mundu urendia mahiga no kumuria kuria urendia mahiga mariku ni urendia maya ni ngwendaga mahiga maya nikio ngugaga atiriri reke tutikanegene muno reke turore oso mwena uria ungiri ni kahinda kahuthu ga gwika biashara aria ni ringi mangeigua ni haritu ni aria matangia na courage kana yani exposure yani biashara yaku ĩ online we ukiri na bia every day na heka mundu tuthomithagia andu akwa getagwo daily money alert yani we yandikire ati o muthenya thimu yakwa ni riugaga titi ngona ni M-Pesa o muthenya tondu wa internet na thimu Riu ri AI ni ragiukire. Na AI ri he ndirathikagiriria the CEO wa Nvidia. Nvidia now is nitoi Nvidia all of us. Araugire atiriri globally everybody now is a programmer. Ona we derito. Hari andu of course maraikara behind arauga wira witu inyuire mutikara coding mutikatindania na maundu forte. Tumenya kindu gitagwo prompt engineering na prompt engineering ti kindu kiritu ni kuga atiriri wathie AI ta ChatGPT ri na ni ngwenda kwariria arutani a university maundu maya tumamenye ithui turi arutani a university. I work with Strathmore University a lot. Tumamenye tondu andu ani mariuka na challenge turire mu ndure ndi uriraga mwana riu ndukanjikire homework na ChatGPT yegwika nayo egwika nayo athie ChatGPT oe kiuria kiria mwalimu amuheire. In fact riu ChatGPT ona ndura type urathie textbook kahura bica niranyua ndiritu ukahura bica ya textbook ithe mwalimu ndauga mwike page 5 to 20 ukahura ta ugathie ChatGPT ugaci upload bica icio ukamira generate text dakika 3 seconds ega kwandikira text iyo yuma ifuku-ini igacoka akamiruta hau akamera riu njokeria ciuria ici cokia kiuria giki na niyo ni tumundu turiku turaruta wira ucio class 5 class 6 class 7 grade 8 riu gwika atia no then moe gwika uguo magacoka makamenya ni ugathie wende ku verify ta mwalimu makamiruta app iyo makamitwara app ingi makera app iyo ingi humanize this text ome make text yume ta yauma denauma AI umekira mawigwi umekire mawigwi etuike ni nie ndandika uhoro ukirege gwire haria tukinyanitie na AI ru ni tuthomete muno ni undu wa thimu ici citu neo personality yaku ndiritu niyo how you spend niyo if when you endete gutumira lugha ya joking kana wewe mundu serious kana wewe mundu hau katikati niyo ege kwandikira text ona no umire kuma previous interactions citu nawe nyandikira text iyo kama ni mimi no tumira jenga no tumira jenga thoma kauga ino no nginya nindi nditu no uthiraga ciugo ta ici that iyo itagwo prompt engineering
na mau nimo maundu maria tũrothomithia andu magekira prompt njega. Prompt ri ni kwira ChatGPT kana AI ni nyingi muno they are now in millions. Ukamira atiriri njikira undu muna nona wana wamira maundu fogothari kana maundu matari na mwelekeo ndakwira igukuhe text onawe make igukuhe tugaga garbage in igakuhe garbage out. No amenya ku prompt wega ukamira nie ndi mwarimu wa university na thaici ndina ciana ndiraheire homework na ndiramerire mekiona nona ndirenda unjire possible answers. Wewe ChatGPT ungimahe iguka ciothe riu nawe mwarimu wathi gucirora ukamenya ici ciothe. So tugwika atia tondu technology nayo riu hau haria riu ikinyite kurwa nayo ni gukorwo very difficult. Ndironaga muthuri ungi witagwo Professor Charles Ondieki. Ni professor wa ni uronire video yake irari kwa tagwatia King'ori, Dr. King'ori. Araugire riu maundu ma guthomithia university ni macenjetie muno. Arauga we kirathi giake ndangiikara kuma thaa meri agithomithia ciana ni ndagika 30 ndagika 40 na akamera kaundu ka maisha life skills. Na icio ni engineering student matigoti dau makirora curriculum from one ginya no calculus no akamonia the formula no rio ngika agacoka kamera riu kaundu ka maisha emotional intelligence, networking with other people, negotiation skills. Na ugaga ciana icio ciake 100% maumaga university majiririe mawira mao ma manufacturing. Emotional intelligence. Riu haria tukinyanĩtie na technology ndĩritũ-rĩ ciana rĩ they are way ahead of us, of you the teacher, of me. Koguo watindanĩra mũno nĩ ũkũmate nĩ manyitire kĩrĩa ũkwendaga kũmera marathomithia maũndũ make. He kamwana kanjirire ko nĩ ka dropire ndikuga nĩ university rĩkũ na nĩ very prestigious. Anjĩrĩ niĩ ndathomire first year ngĩdrop ngĩmũria nĩkĩ tondũ maũndũ mau mwarimũ atuthomithagia rĩ niĩ nĩ ndathomete YouTube ndĩ high school mothe riu no nginya twĩcirie. Na no wega ndingĩmũthomagira ciũria gũkũ na maoni mandu mwangia Laikipia kauga njĩtagia spare de Laikipia ngetia kũndũ kĩndũ kuma Naikuru ngamũkĩra ndĩrĩ harĩa ndĩ. Ucio ũngĩ Hajenga tell her that it's not easy selling on TikTok as people think. Watu wananunua kwa live but behind the scenes after ending live yako you wait for money confirmation but upati. Akauga yani false hopes. Koguo no nginya nao otugithomithagia tuce kumathomithia kuma live ĩyo rĩ ngota atia ku make sure nĩ ĩngĩra M-Pesa-inĩ yakwa. Kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo rĩu selling skills. No nginya nawe umenye selling skills. Good morning, Mike, and Dito say hi to our good guests. My question: with 100,000, what business can I start, and what do I need to assist me? Kauga, please. No, Kauga, what do I need? Please assist me. Nenyigene guthingisithomaga. Kiuria tukaba kumuhithia nĩ rĩrĩ njenga. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ taũni ũgakora matuka material goodwill. Mamwe ni occupation kido 30%. Na to guku I was in Nyeri hindingi. When tukaragira Nyeri na wakora nyumba njega muno wakora ndire na andu. Na gatagati yendu matugati utwale biashara njega tauni. Rugamite Nyeri uguo mutina hau. Na ndore enao abiashara ni andu anini. Hii ni mugucoka mutwire atiriri technology no ri ya ukorwo mikire ya maundu ni maragarurukire. Hii no korwo ndirabatara nduka, ndirabatara guthie China, ndirabatara guthie Turkey. Hena kaitu kaletwo kaletwo shiko njenga ni uko kaletwo shiko tukori ona kihoro wa shiko redia kuma migeka ite minyonyi ichiko ni andu metereire ngari ya ngiri igana ucio ndirire ngiri ora kiregi jameli yo ndi disrupt kiu ndi mucoka mutucokeria terere tukira hiri andu marauga ati matuka ngiongeria nganya makema agothie kuria kungi hihi ni kuronania ta maundu macenjetie ukirora mareka guo tene
Jenga ndirekire uguo muthuri urona haha ni mena betitha maikiria version ya ciuria icio twae nacio muthuri uyu ri ajokeirie answers icio no ndake ungeje kogwa ate waikara thi jenga tugathondeka 10 questions AI na biashara AI today benefits shingarisi cia AI na kiuria gya kau businesses getting started na AI na technical expert iraciuria ikomi no guciaka wadithira kebwe uracokia answers niguo kuvanda anja ciothe ungikitwika uguo ata na niguo turecithi tumwe haririirie ati muguka kugwa guku riu ciothe na tigo guo ndacoka aranyongerera haria future AI ni kiriiro wa biashara kai maundu bakihuthiria ate in fact ciuria na dina tida ndayo ile uguo ndasikia kaya getagwo perplexity AI ndagera kajokeria kaya aja lesi ndu rajirite summary na the simplest ndagite summary na simplest ndagerire uguo summary na simplified answers ojikiricio riu ni ona ndirekire no namba ndirathondekire ni kio ndigaye kuhe kinyamu kirutanitio uguo editing nini so within 2 minutes ndagwikiria na ndagaza cia kwicio na hau ni othi tukinyite riu he undu uguo bete ugana ni gweta kwikira mukonde in fact technology ile twae nacio jengari ici cia social media mukoretwo mugihuthira ri ona ci thutha muno to yatumagira attention na attention yaku ni atiriri wekira kindu haria ri wothi yakurora ni andu igana meka atia ma follow ma comment no na ni attention na nikio wonaga he mundu mwandika kaundu ga follow ni andu aingi tondu algorithm ka nyamu ile ikoragwo direct to nyamu ineo ri ikoci cia attention na kindu kire negative nikio kionagwo muno ni andu aingi tondu attention cia andu ikoragwo halido negative nyamu ino turenda ugi wa machine AI ri in fact ndiratumira attention emuvite gwe kindu gwitaka intimacy na gikuo niki ni wendo feeling yani hena feeling oigui no nyende andu mathi mone movie act tiro 2013 itagwo movie ha na ya mundu watigania na mutumia wake agiciria kuhikia AI na AI hiyo niyo itagwo Samantha ndio kare muigua andu makiuga Samantha guko igitauke Samantha na niko kireta giona iro riu Samantha ri na haikada aigwithia ni Ska Junior ini rwimbo Samantha ni ugirwo bu in fact ni hare matoe ni ndwe maugagira bu ni AI maugagira bu tudukande ahikirie ke AI gitagwo Samantha na movie yo ri niyo nyene ChatGPT unduchi wothe muno na wa AI wa ChatGPT ni Samantha na nikio ChatGPT ni twarito igoti-ini ni mundu ria waktire Samantha witagwo Scarlett Johansson tondu ni matumirire voice yake guthondeka ChatGPT no nyende andu mathi mone movie yo mone the twameta atia itagwo HER ni muhiki mwionere uria technology ici turari uhoro wacio ingehota kunyita maidi yaku inyite ngoro yaku tondu yo ire mutumia wake uria hanaga yes kimu no okay twikaru she became no uria na no movie yo ni muonaga kade kenete muno yaria nake rugaruga nginya taoni ni muno yaria na Samantha ki giki riu wala wona movie yo ri we feelings icio na hari technology ona mundu ucio connection ya mundu ucio na KI kiu wikire finance ini wikire marketing ini wikire biashara ini jega ni ukujira atiriri technology yo turoretie ku uga ngoro hea wendo umeherie wendo umutware kwa biashara umutware kuri jenga kuri security tondu technology ici ndwe nicio ciikuo umutware kuri jenga kuri security ucoke umirute hau umutware kuri marketing umutware kuri customer care wone technology iria iroka ri hari yutukinya hari biashara tondu angikorwo mundu no agie na connection na Samantha kiu ki AI atuigaga ni ari rugaruga taoni ni ura kimwendete ri na no ni kaundu kanini muno
wakĩũrio gĩgũcokerio ũrĩa ũrenda kũigua gĩgũcokerio ũrĩa ũrenda kũigua ũkĩaga kũ-fall in love nakĩo nĩkĩ kĩrakwĩra ũrĩa ũrenda kũigua rĩu niĩ nani ndenda rĩu mũtware feeling ĩyo harĩ biacara harĩ marketing na finance na kĩ mwĩonere maũndũ marĩa megũkorwo mekuo in the next few years tondũ technology ici nĩ ciatiga kũhũthĩra attention itũ rĩu irahũthĩra feeling ciao aya meragwo atĩ arũmĩrĩri the followers acio nĩ gũthira marathira followers rĩu nĩ feelings ndorore kairĩtu gaka karetagwo kababa. Did you see what happened? It's the feelings. Okĩrire tu kĩroko kĩmwe akiuga let me talk to the men. Tondo the women, their wives are not talking. Matiramarĩria wega. Wakianjia kũmoria nĩ unyuire tũmaĩ baba. Rĩu rĩ wonaga arũme acio makiuga nĩ arera nĩ inyuĩ tigai kũ respond nĩ akwĩraga. Nake ũrĩa ũngĩ akauga aca nĩ akwĩraga. Intimacy. Noguo nĩguo mwarimũ arauga ũtware biacara customer waku aigua atĩrĩrĩ no amwĩra hi Jenga how are you ulan kuma AI ĩno ũtware that into your business ngoro harĩ maũndũ hatirĩ harĩa ũngĩenderia Jenga jacket ĩno na ndacoke nduka yaku mĩaka 3 ndũrĩ wenda kũmenya kũrĩa atũraga na nĩ akũnengerie mbia na agĩthi na nĩ warehire jacket ingĩ angĩendire gwĩkĩra no ndamenyire nĩ ware ũkareke tu customer athi nakũu o nginya rĩrĩa ũkona ekĩrĩte status ũmwĩre hi boss umenitupa rĩu biacara ndĩkũrutĩka ũguo wona twaga kũrana kuma kwĩ AI tũrehe maũndũ mau mwarimũ arauga intimacy nĩ tũkũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũrauga twaga mukoma ati maũndũ ma gũtika no nginya ũgĩe na skill exactly ĩtondũ no igua mũndũ ũroria Jenga aca live yathira rĩ ngetagĩrĩra mbia gũtirĩ no kwaria tu tarĩu twĩna Jenga tũnegene ha tuge twendia ndoha coke tũikare twetereire money alert kana ũgũragweta mũndũ ũrahata ciugo kana akarumia kagoto kana maũndũ mangĩ he mũthuri nũmagĩrĩra ndio kana aragia gĩkane wa nĩ mũtake mũthuri weho ũrugaga nĩ mwe barako no haha na no mũgwĩtũra ka software gaka kangĩkera gwa ikorwo ndaria kĩarabu haha nĩguo gĩthũngũ ndwathire nĩ kuga atĩa na ndĩmũrũ magĩrĩra mũno no rĩu rĩmwe nĩ njũraga tondũ rĩmwe nĩ akũruga nyoka kana akaruga maũndũ mangĩ no konanga neta na ndĩkoraga ngĩkoita ino ndũ Jenga ndĩreka rĩ nĩthia kũrũthĩrĩria mũthuri ũcio rĩu hau rĩ nĩ ngoro hothete gĩkĩ gĩtũmaga ndinde ngĩenda kuona nĩkĩ araruga nĩkĩ kĩu nĩ ũguo mwarimũ arauga atĩrĩrĩ yani rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrenda kuona lifestyle yake ũrenda kuona kĩrĩa araruga rũciũ nĩ ũkageria wone kana nĩ ũkahota but ũkoragwo invested maica maku nĩ invested na nikio turauga atiriri ke twambe tucokie kiuria kiu gia skill nayo gutire ha let me tell you AI o uguo twera na garbage out wona waga kulearn a skill like selling skills ni ne nguraga indo live muno na nguraga indo live nigetha njitikie githomo kiria ni thomithagia andu kia digital marketing ni ne thia ngerorera ngaigua welcome coach Betty uri orendia na kuria ndajui no ni ona ritwa welcome unataka nikuuzie nini mami leo unataka nikuuzie nini ukone na ngua refit kagoti uguo toindo actually kagoti gaka ndagurire on live ukona mundu ni arakwira unataka hii ya blue ama nikupatie hii ya yellow urenda ki urenda ngwikire ate agacoka akarehe namba yake hau screen-ini agakwira atiriri lipa nikuweke na akauga atiriri ikaikara na nyinyi mnasema mnataka niweke kando na mjalipa that one hiyo haitawezekana kuna customer mwingine anataka na ako na pesa wewe weka pesa no nginya nawe umenye kitu twitaga selling skills twathomithia andu coaching tumeraga close the sale yani close on the call how na ona coaches ni tumera wale ni customer akurehe kindu on the call atatigana nake akuiga thimu na ni ekwenda gukuhia that's for sure in fact ni ekwenda gutumira mbeca agure kindu kiu au mamurango tari we uma haha ri ukurirwa gathimu ni mami wanyu
Rĩu ũmũthĩ nĩ kĩama ngũbatara 7,000 rĩu nĩ mami wanyu gũtũmĩra 7,000 kana nĩ indo gũthi kwetha online ona nĩ live nĩ morire nĩ moraga kwanja ya TikTok ndĩgĩcokaga koguo warĩmwo nĩ close on the call customer ũcio rĩ mbeca icio nĩ agũcitwara kũndũ kũngĩ no nginya to learn skills copywriting skills iria irathi wega na AI na digital na thimũ na internet copywriting skills selling skills Korea ya University ya Strathmore ithomithagio kĩndũ gĩtagwo people management no nginya ũmenye at the end of the day kũmanage andũ tondũ AI nĩ intelligent no AI ti more intelligent than us andũ nĩo matũmĩte AI nĩo mamiakĩte na moko mayo koguo andũ nĩ intelligent mũno na mũndũ ona ũngĩthoma degree 50 no tuĩke professor na wĩke maũndũ mau mothe ũremwo nĩ kĩndũ twĩtaga people management kana kũhota kũdeal na andũ ta mwarimũ angĩhĩtĩria rĩ harĩ kaũndũ ingĩmwĩra no nĩ positive no harĩ ũndũ ingĩmwĩra kaũndũ kau tondũ ũrĩa ndamwĩra so na ndamwĩra ũndũ ũmwe koguo kĩndũ twĩtaga people management no nginya ũmenye indo ta icio ũmenye selling skills no nginya ũmenye kwendia ũmenye marketing skills no nginya ũmenye kũmarket biacara to tu gũthiĩ live ona cikwa muona ciku ndaretĩkĩra maũndũ ma thaigire cikwa arakwĩra thiĩ website weka pesa ĩkĩra mbeca ũguo no ũratinda akiuga ĩkĩra mbeca arakwenda agakuonia wendo nimeona hii nguo rĩu ira ndĩronire akĩendia nguo nimeona hii nguo kama hii ni size 10 wenda kwa website thiĩ wĩkĩre mbeca traffic yana direct tondũ as people twĩ maũndũ maingĩ mũno na mathaa maya ma internet ũguo ĩrĩ njega tũrĩ very distracted mũndũ nĩ akorwo akĩona live yaku na nĩ ekwendaga biũ gũkũgũrĩra ahũrĩrwo thimũ thimũ ĩyo oya thimũ ĩyo manjĩrĩri kwaria ndeto ingĩ live yaku nĩ yora ndũnoya rĩtwa rĩake ndũnamũmark nĩgetha live yaku yathira ũthiĩ ũmwethe ũmwĩre hi nĩnguonire live yakwa harĩ kanyamũ kwendaga nĩkĩ ũngĩenda ngũtũmĩre yathiĩ follow up no nginya ũrani tũndũ tũu follow up customer service skills no nginya learn the skill atĩrĩrĩ mwarimũ karamu skills for AI jobs it include programming data analysis machine learning and knowledge ya ethics and governance ati tu kuhingurira thimu uge ni uronekana thi kwi maundu mangi ningi ubatie hi guthoma kwa andu ringi matakwenda kumira no riu mena tukothi tungi guku uguo mangithondeka mbeca ni turiku tu skills tu Betty nĩ aria ũhoro wa skills na ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ in fact nginya maũndũ ma online jobs wĩigua tukiuga ũhoro wa mũrĩmi gũtirĩ wĩra ũngĩona ũtarĩ na skill no nginya wĩthomithie kaũndũ ũrĩkaga tondũ andũ matigũraga andũ magũraga skill andũ magũraga kĩ andũ magũraga skills value ya skill yaku na ti maũndũ maya maritũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ kathĩna kamwe njega hũthĩra ya gwĩciragia maũndũ manene overthinking ni ndimenyaga nĩ ndũĩ no nĩ Africa igua mũndũ nĩ athondeka ndege Africa no kũngĩigua mũndũ nĩ athondeka ndege acoke atware kũ kaenderie ũũ era mũndũ waku twetagwo gacamba yake nĩ ũmbũkire yarĩ yanjĩrĩ ona yo mbũka no angĩkua rĩu mũndũ kĩndũ kĩa gũkuo nĩyo so we are very complicated kuo twaria ũhoro wa skills twĩna Betty haha rĩ ithuĩ harĩ gũkwĩra twambĩrie gwĩciria ũhoro wa maũndũ maritũ thiĩ niĩ njĩraga andũ mathiĩ mathe free skills course iria iraheanwo free courses cia skill ingĩra Google he kĩndũ gĩtagwo Google Cloud Boost Skills ĩyo nĩ ĩmwe Google hena nyamũ ciĩtagwo Google for Africa Skills no igwa rĩu icio Google for Africa Digital Skills ingĩra kũu Microsoft ĩnacio ciothe cia bure na marĩkũheaga certificate weka atĩa warĩkia rĩu he mũtumia ũngĩ ũrarĩ Silicon Valley anjĩrire atĩrĩrĩ aroririe ciũria kũu tondũ arĩte kũũria ciũria ciothe
aja amakire muno ati andu ameka kothi ici cia bure ona kiara ciragia tumekaga ingi mathia Google na Microsoft tondu riri njengareke ngurie kiuria kimwe nungi guthomithia uhoro wa digital school thi no gukira Google nungi guthomithia uhoro wa digital school thi no gukira Microsoft niwe na nyamu icio ciothe technology icio ciothe koguo weri uratinda ugiciria uhoro wa maundu maritu niki nduthi ici cia buri uthio mere kothi iri wenda gwika na ni updated tondu technology cio ni updated wona wathoma kothi ya skills ya buri ri nduingira TikTok no birie gutuhe mucene wacio uria uwi gukira andu aria angi othe visibility uti mundu wa kuhe wira njengana ndiri twatakui no maheaga andu moe wira ingira hau ambirie gutuhe ng'ano cia skill ino yaku no thondeke nginya ka brochure ga go test the market kai research yekaga atia uge ni urathomithia kothi ino na wathomithia kothi ino urarihia ngiri 1 wone ni andu aigana megwitikira gwika ati guthoma kothi iyo ndona mundu mwe angitikira gukwira hena market mundu ucio eguthiere andu angi na angi kai market research ndikagwo eno ati agutindoke na question ya guku thiku ici tumikaga na nyamu ici ito ati Facebook na TikTok na ki wathio wekira hau ri o muthenya ri ni actually imwana icio andi ciheaga very simple formula ni ndega formula andu magira kiraga andu atiriri njenga ithaa rimwe 1 hour for fit 1 hour learning something ugithoma kaundu keru o muthenya kairia wina interest nako 1 hour 60 minutes mwaka mugima ri ugukorwo thomete 365 hours of new things in that area like on security in that area o muthenya wathoma ri ingira TikTok ka Facebook kaundu kara wathoma thio ari uhoro wako mwaria jerie 365 hours ri PhD ri nikio yo PhD ri no uthomaga 414 hours kule ukidina mwako mweri ukona information equivalent to a PhD in that area urari wa specialization yes kairia kamwe tu ethieta riu akoni security thio cyber security o muthenya 1 hour ni ndina kwira thome mathaa 15 ufufiti 1 hour on cyber security ugathoma kaundu keru ugacoka ugathi hara TikTok ukari uhoro wa kiria watho iyo ni visibility uthiukaria waganu acha iyo ni visibility within 1 year ukoro wina information equivalent to a PhD in that area guti mundu tagagwetha thino agiciria niwe muge muno gukira andu aria angi othe but ni guthoma urathoma no la for fit 1 hour only ni ndia kwira thome mathaa 10 so no ati 360 yes monetization monetization ire uyu mwalimu wa monetization ni ndaguthome ni we no wathoma wera twina njenga atiriri tuka guku kana muthenya ri taru njenga ni njui ni ari interest na security so koguo ko muge muno otasi convert iro mwaka umwe ukorwo ari mundu muge muno na secondly andu magwitaga niki in fact tugaga atiriri Africa ungienda kuhitha kindu Africa uhithaga ko buku-ini tondu andu matithomaga tariu ni ri twambia guka haha kwaria uhoro wa AI ri ni nyonaga nginya arutani a IT makinjira uhoro wa AI uria ndi mwega na AI na no ni ndikite nginya IT ni maundu maria thomaga ni ona njitagwo thie ngari uhoro wa AI kundu kungi na ngari hombia na ni thomaga YouTube kacoka ngokageka atia ngari uhoro ucio no ndu nda create perception iyo ati ni njui muno uhoro wa AI ri mundu urenda kumenya uhoro wa AI ekwaga guka kwinia atia betie haha bete athoma AI twambiriria AI nake 2022 ni magani maya ni gutwika serious around covid time around covid time umuthi uyu ri murie akinyetie AI yake na iramwikira atia nikio wathoma wake ibabiri ni guthoma watho ndirathoma ni undu wa intellectual property tondu ndioka kurealize atiri ndiona githomo ni kiahuthia ni ngwiko ndimu gukira mwalimu ucio uri thomithagia hau mwalimu arige njiraga angikorwo ari mugete kungera ni ndi na AI ari ukakaheana case 5 hau uguo ni ngathi ngera AI ihe similar cases ingi 10 nyambe ngompie uyu mundu angiohiga ate kungira
Muruzi akiweka ndego ngiona influencer. Gutire mundu wagirwo no gukorwo atari na information thini wa bururi uyu. Ukiri na thimu. Ukiri na thimu na nyamu ici ciothe. Na gutire mundu wagire ni kuga ati ngundai no ndo wa gwika. Tondu ndakwira ni ndakwe formula ya ithaa rimwe njega. Kini na mwaka umwe andu othe thino magakorwo magigucaria ati kamundu kau ni kogi. Kaheanaga ng'ano na ni ng'ano njega thomaga YouTube. Ora kuga uge wikuo. Uge uyire guku. Undu uria wagire ni gwika ni undu betie uga specialization etha ka area kamwe peke yake. Kundu gataganirie. Tugataganirie. Tukahunjirire. We etha ka area kamwe. Uhunjirire ni ukura. Uthie we uthomage o kaundu keru ka area kau o muthenya na wathoma ndugakire na guku gicagi nduma-ini. Igwira nyamu ici ukawaria uhoro wa kaundu kau wathoma ndagika icio igiri kana ithatu ni ndo visibility kinina mwaka umwe ahi andu othe mari giciragia we niwe muge muno kumakira riu ri kuma hau ri thie kwi beti akwire ati riu tondu ni wohiga na andu othe ni maragucaria ri ni wa need manager wa ku manage ndui kalenda yaku na guteithĩrĩrie riu uri ungi manage ndui monetization ya nyamu yaku akigegea thi ndina knowledge yes guthie thino wa giathi giathi ni marketplace yes riu ina kio giathi giki gikuthondekwo atia itondohiga gukire andu mokaga o muthenya guthikiriria tondu mendaga kumenya ta riu ndingiambia kwaria uhoro wa cyber security ri njoke jenga follow arega uka kuthikiriria niki na muthenya ndiraria uhoro mweru uhoro wa technology na security o security o muthenya na kaundu keru na thomete ChatGPT uthi gundu kunene thiete jikite ka research ChatGPT gathoma wega gacoka ngathie ngethetha tumatirio tungi ngathie haria YouTube kana TikTok ngari uhoro ucio mwaka mugima mundu cia kwa gukorwo ari expert yete kunene muno yes ati doni ona riu ati maira ma documentary ni makinya mwisho you see technology ura ciikaga na niguo njiraga andu ri he kiugo tutumagira muno gitagwo democracy democracy ri ni rule by the majority technology uti undu munene ikaga technology ukaga jengata riu wewe wa security ukoretwo uri na kairia gaku ga security muko muri andu 10 guku no inyu murutaga wira ucio yukaga kaundu kau mwikaga muri andu 10 ri igakahotithia andu 1000 no mahote gugeka ugu technology ikaga na nikio onaga atiriri ona tuheana example nini tu ya Uber ri kwani na andu taigana rimwe marutaga wira wa taxi haha Nairobi atahari ambassador ate ndagagira hari ambassador ibale twatigirwo ne guka na Hilton riu mundu agioka agithondeka technology ya kuhingura wira ucio kuri mundu othe wina kakari kanini wenda kuru mutarabatara irima rora M-Pesa bengi cia nduraga ciite ya guku ri itu transfer agira mbia tindi ci transfer ga mbia ngedia go transfer mbia hanyuka bengi henya M-Pesa yokire igi thondekaga technology ya kuhotithia mundu wothe urenda go transfer mbia ri no transfer ira haria ikaire thi technology ika kindu gitagwo democratization ati maundu macio ma video editing inyue manekago ni mundu umwe ona heka mwana ndandikite handu kanjikagira video editing kaila customer ngiri imwe umuthi guti mundu tangika nginya mwana wa standard 5 tondu kwina technology cia CapCut na ndui turekira thimu-ini yes new technology gutiri undu mweru wikaga ihotithagia andu aingi gwika uria urekago ni andu anini na nikio njiraga imwana ici cia university especially ka technology etha rora ikaundu karia kareko ni andu anini thondeka i technology ya guhotithia andu othe gwika that is it kaitoikirie ndagika mwe tondu we ndonire kamwana karajirie kuruta andu uhoro wa kuheana giathi haya haya olita Jesus uthia tugathomithio sacrament no tuthia guthomithio kire uhoro wa kuhunjia one of the things ikoragwo ho ni kuthikana kuhikithania kindu gigwitwo kubatithania na muno makiria giathi kamwana kau gathiite gagaikara thi gakamukakona woka on na gakahe andu giathi mundu ni akuhura divai ha kuhe giathi wi mutie ona ndu gwetha ya ura divai na mugate ukigutha kiria ka ni uchuru ka ni mugate
no hari ari ni arahota gukwegea thi kuri ori na nginya riu giathi ni kirendio kia mucie kuma hindi ya covid ni kirendio pack ukaigira muthie ugothie mucie riu riria kuraheanwo giathi kanitha-ini kwanyu we ukahingura ria mutungatiri arugana kiwa mugate na kiwenyura uguo ugakiruma mugate no kanywa kanitha igaku ni kiathi kiu kirendio kihana ati ni undu wa market uri hana tithuothe turahota guthie githomo tithuothe turahota guthie kanitha no ni ithuothe turenda gukorwo tukihunjirio na ni wenda gukorwo wi part ya community na ni wenda kuria giathi kiu gikirio nyure mwalimu ugatiriri decentralization ya tu maundu kogo jenga no tugurania ni kahunjaria na kahaya ni na ni ngathie na ithu tutirikaga andu guthikana no konomia giokorwo wikuo physically ituri kora mwere guku ndeciria kaundu ka wega kwina tenda cia kwendia gathi gatho nyingi muno na no irehere na anjie gupackage tudona ona matonyo no utune ona nginya na ngora ya kati kando yuku katuikerie tume itonyo ria mutungatiri na kate itabarira yake muri tuikerie usoka kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra he mũndũ haha ũrauga woi mũtinanjĩra ũrĩa ingĩka na ciringi 100 ati please ndeithiai mũtirĩ mũranjĩra ũrĩa ingĩka na ciringi 100 tareke tũmĩigĩre tu haha ciringi 100 na ona tũtigatinde tondũ rĩu twaria cia AI koguo one thing yambĩte kũhũrwo piũ ni buildings ati wabici yakwa ikoragwo hana kina giakwa kihana andu aingi riu no working from home ugo karehe mundu ni ati angika na ciringi ciake 100 uyu ena capital ti aria marauga ena thina wa capital twaje naye coach Betty. Thank you aretwa ke ndahete ritwa riake gukienda gutwika personal anyway gugatiriri gukorwo na ciringi 100 ri it's amazing at least ena capital ena besha angianjiriria biashara tutingiuga kana ni enough kati haria tungianjiriria ni riri weri nikiendaga gwika anataka kufanya nini area we akuga ni ino niyo biashara ile ndĩrenda gwika kwi mundu kenaga muno akiendia thuti kwi mundu kenaga muno agithomithia andu ta nie kenagio ni guthomithia andu when knowledge nie ni knowledge kogo ono ngĩnjĩra rĩu betiuka rĩu twanjĩrĩrie biashara ya gwika ate ya entertainment ona ingĩkorwo na mbeca cia kuinvest no gwĩrire reke njĩkĩre mbeca ciakwa we uneage kĩ uneage kanyamu kanini no nie ndikwenda gũka gũkorwo hau biashara-inĩ ĩyo nĩ tũrĩ kaũndũ tũkoragwo nako Kenyans na no nyende tũgecirie mũno tũtondĩ na mbeca rĩ ngorĩria kĩrĩa kĩrarĩa nĩkĩ kĩrarĩa thikũ ici maraugire nĩkĩ kĩrarĩa thaa ici cikwaraugire tũthi China tũrehe nguo ũkoya magũrũ ũkathi China ũkarehe nguo nĩ ũrĩ selling skills ndũrĩ nĩ wendete kwendia nguo ndwendete nĩ ũĩ harĩa ũngĩmenya andũ arĩa ũngĩenderia nguo niwe niĩ nĩ njĩkaga andũ business coaching ici nĩ ndeto niĩ njũĩ for real mũndũ akauma haha arutaga wĩra andĩkĩtwo wĩra kũndũ bengi aheo leave yake ndagĩcĩvĩte agateng'era China tondũ nĩ arona online nguo nĩcio irendia agoka na nguo nyingĩ tu ikarehwo ciĩ mũrigo anjĩrire nginya ũmũthĩ endirie nguo 3-4 wabici andũ mambia kũmũcuka rĩ ndũĩ andũ no marĩgĩ gũcuka nĩanjĩrĩria mĩtumba nĩanjĩrĩria kũhũku gũkũ wabici ndarĩ kanyamũ ũyũ tondũ ndarĩ na resilience skills tugire no nginya ũlearn maũndũ mangĩ harĩ o maũndũ mangĩ apart from having this capital akaremwo nĩ gwĩtiria mũcene wa andũ agacokia nguo nyũmba
ajire ciikiraga akaikaraga twarira fulani ngimuria ndũcitware internet thaa ici akijira ye ni ndingihota ngimwira ndwandike a young person umurihe tondu no ire kibuthira nyumba ri ndukiigwe atiriri gwetha mundu anyenderie nguo ici ndimuhe 40% kana 30% kana ona 20 tona akendauma na nguo ndugike uguo iyo niyo ya musavire nguo iria ciothe ciatigarite nyumba na ni aciendirie ni endeirio ni kamwana kaya gatetigira guthie online hindi wa TikTok ona diary popular so kendagia guku Facebook live na Instagram kugo wena ngirigana rimwe cia gwika biacara ri wite kamucamanio ndugathie ku tondu brother yaku ni arahingurire car wash na riu iraria kuria nawe utengere uhingure car wash mutihanaine o mundu ni ari personality yake ni undu uriku ucio we wikaga no ndu ucio ukaga ni muhuthu muno hari we gwika no ni ngwamba njicirie muno ari hora passion asa not passion it's a gift, it's a talent maundu maria mokaga easy for me marauguaga ni wenda gwika na ni urahota na ni okay ngithungu tugaga you are in flow ndiraigua tari torabata kirima uraigua tari guikuruka uraikuruka kugu hena mwago reke an example tugikura ri ni ndi my sister wetagwo Jerry na Jerry ugeithike muno she is my follower I cooked tone ni ndakiri first born ni ndaruga kila kindu no kweka kuruga kindu gietagwo pancake ni ndio nikitwekanaga na pancakes ndageragia ngoririria ngageria ikinema ikauma ikeki no tipan kagima no indo ici giciothe nguruga andu othe magakena no my sister nitaru nginya rugaga yani arugaga hingita maitho moko-ini make ni undu atiri ona njuragi riu niki riu wa kuruga riu kiu no ni ngwiciria he handu tutaigua kawaya gataigiranaga hari mundu tu atwarithie ngari rita rimwe imuingiraga nginya akamenya kauco gothe ka ngari no ngiura muona atwarithia ngari 10 years later no kurutu kwi maundu mokaga easy for you je tari no uguo urahotire kuri mundu ukoretwo agikava bara miaka mingi na ndari athoma pattern iyo we urathomire hari kaundu ronire ai guku guthi because kaundu kau ri we hari we ni flow ni ura flow ni tora ikuruka esirie we niki agienda gwika ni kaundu kariku kau andu mamwiraga hi nai wewe mutangathi mwega muno tari we ndiritu mwina njenga you fit this space very well muiganagiro wega maundu mothe mugeko wega ni kaundu kariku kau andu makwiraga atiriri ni winaga wega muno no waragia wega muno John Matthew nagai amuhurukie ri ndio kantu kona mundu take yani ari rahisi oya karamu na karatathi no kore mundu ungi gutunga rwimbo wereke ngikwire mukamaka eyurie ni kaundu kariku kau andu maheaga compliments makanjira ni njikaga wega ni kaundu kau njikaga ni ngaigua ni raithi gugeka ni mukawai ni kwanjia thukuru ni kwanjia kina ndukagerererie kuingira biashara ti tondu ina ciringi ngirigana rimwe ora kwa ciringi ngirigana ambe cige muhohio please ambe amenye niki arenda ambe amenye agwika atia na ndamenya kiria ngwenda ri ecoke yuria atiriri ndiendagiria u biashara no ndathondeka ri ndiendagiria u aya ndiendagiria ri aya ni ndamenya biashara iria nguruta ni ndamenya andu aria ndiendagiria ngumaruta ku naho niho tukuingiraga tukauga andu aku me online ngumaruta ku very good ria kana ndi marihagia pesa cigana na mbeca ici ndi marihagia ri iri nginyagira atia ndioyaga na M-Pesa ai payment gateway okorwo ni ureka online courses ta ithia tugikaga ri uririhagwa atia ni mundu wi US uririhagwa atia ni mundu wi Uganda uririhagwa atia ni mundu wi Nyahururu tariu ni ndajiriria kwendia online courses ni ndajirie tene muno way before covid ni ndeciritie atiriu tondioritie aria mendagia ri ndeciritie reke ndihe ngithondekerwo payment gateway mwarimu ngirehio mbeca nyingi ndahe Kenya's link
ya kundiha nigetha ndimahe kothi makanjira coach Betty mimi sitaki kuweka kadi yangu online kuna scammers no uhe namba yaku M-Pesa direct no gutumire pesa direct kauga magigituma ngiona 60-70% ya ndore ndatumagira link mandihe manjitagia M-Pesa riu no ona ko ni ndekete research tene wega ri ndingiahũthĩrire I spent a lot ona ndikwenda kuga ni mbeca cigana ciorire na system iyo ingiathiĩte kwa Safaricom register pay bill na till number hari andu aingĩ mena knowledge matiramitwara nja tondu riu metereire makirwo payment gateway maikarite handu riu makirwo payment gateway ari hora platform handu ha mathie ikuite na kuria kungi makirirwo pay bill injitithanio na account ya bengi mirigo yanjiririe kuingira simple maundu macio mahuthu muno uguo maundu mauti maritu mwarimu augire atiriri the problem with us including me ni gwiciria muno we overthink ni gwiciria maundu manene procrastination yukaga to ni tweciria maundu mau manene ni riri ni kurerwo tutari na abundance ruko twiciraga no nginya turute wira na hinya muno twike maundu manene muno nigetha mbeca citagwo wagi ciana ici turarera tondu cio itireretwo na wagi ri kamenya matireciria ati kuona mbeca ati ni wira munene matire na thought process yo kugo ekio and we not all, I think not also kaharege soke nyingi twambe turanie kindu gite to mbeca niki what is money na go attract mbeca atia tondu no iguhoro ucio aria wa wagi ungienda kumenya mundu wina wagi thiini wa mwiri wake na muturire wake thio hiki mucoke mwareraini mundu ucio ari oya mucere wa brown oya wa white oya wa minji oya mukimo na mucere no mucere oya mukimo wa jahi wa njugu ekirirwo boga ekirirwo mucuthi kwi nguku ya gukarangwo kwi ya mucuthi everything tondu mundu ucio ndo irio ciake cia next taisi cikuma kuguo guciani tugwitana haha turania tiriri atire nego kira thonda haha na mai he thonda akaneo thonda akauga hengi agande nao akorio ugukua ati akauga ikira njegeke eno akorio ema ikira njegeke eno engi tondu mundu ndahota kumenya irio ici iriuma kuri kuguo nituguka haringi twambe turanie mbeca niki na riria turauga mbeca itiendete inegene ni ate turauga ni ate turauga no ta njira atiriri ndagitari ta njokia haha mundu ena ciringi 100 na hihi ndari wika ciana ici turarera Gen Z mu Gen Z uyu ndarona mbeca ici i mbeca mu Gen Z uyu ena ciringi 30 you know ona amutumira agwitia mbeca muna 5,000 ekiraga hood na macrocs make no horo cio gathira no uri ari kana mbeca ici ri ni uri coka nayo witigire muno haha ni ndona andu maroria atiriri na forex ndi mbeca o yothe mundu wothe wina uraigwa ena capital kana ni ya 10,000 kana ni ya million kana ni ya 100,000 ni mbeca o ciothe wagirwo ni kurutithia ni kuingirithia thiini wa wonjoria kana thiini wa biashara in fact mundu ucio wa 100,000 reke nyanjie hau ri nie o uguo Bete ugari ni ndingĩamba ndĩmwĩre atiriri ahea idea ithano enacio we mwenyewe ni atigane na Bete we mwenyewe kurora andu acio angĩ ahea idea icio ithano ri cio ndu angĩka ri tucoke tuthie hau ha Bete twĩyũrie atiriri maundu maya matano ri ni undu uriku ni maundu mariku mamwe turona hena opportunity ya guthondeka mbeca ni maundu macio matano ahe maundu mariku ni undu uriku wina opportunity ya guthondeka mbeca na wona twehutie maundu undu uria wina opportunity ya guthondeka mbeca tutihutirie 100,000 irio haria riu ni kwiyuria tureyuria horo wa maundu ndari aracika undu maya magithondeka mbeca twiyurie atiriri na riu twana tuguthondeka mbeca na maundu maya ri ni andu ariku acio tugutargetia uria Bete uga ni andu ariku acio tugutargetia no ndu uyu turenda tuthondekere mbeca
tucarie customer wona twacaria customer ri tume hau tuge atiriri kuma ri ngiri cigana ri itungioya ngiri imwe andu aya ri tugerie kumagurira kiria tweciria no magure tumatwarire tuone kana ni mekugura tutienda guthukangia cingi arane mbia nyingi muno guthukangia riu nyonaga andu mundu okira kiroko agathia akaiga mbuci ni mbuci ri ngenagia reke ndimwiraga ni cia mbuci ri ngenagia bururi tuthia ukona mundu ni athie aberia kambuceri akarangi wa red na wa white ajoka re maguru meri ma nyama muthenya wa mbere maguru meri ma ajuri au are no ere no the first day na atwete mbuceri ile ingi ciothe ciukure andu megucietiga mathie kugura kuguru kuria wara mundu ucio kana ni anina thiku igiri thiku ithatu kuguru kura kuri oho nyama ni nungire reu nyama ni nungire because in fact the busheri go after 5 days or 1 week in fact akoko biashara vya Simon Makode kwa leo pia Simon Makode busheri na riu ni undu wa uraigo tukiari horo mundu wa ngirigana ati ni okira kiroko ni arora biashara iria ira isigitwo nyingi na kieka atia eke turamwira ati riri iyo twenda idea cia keithano cia biashara ria arenda tuthure from those 5 tuthure igiri kana ithatu iria tungiona ena bata nacio we mwenyewe angika undu beti amwira we mwenyewe angika kuma hau ri tuthie twiyurie ni customer kwa mari guraga indo ici riu ni viability uragaria gwetha ni viability ya idea riu tucoke twoe ngiri imwe kana ngiri 5 tugure indo icio tutwaire andu atwone kana ni meguturuma nacio kana ni mekugura kana ni megutwira kiria maracaria tau kwa mujano tau no ugure ta mucibi ni ururie one ugure mucibi wa miana eri kana umwe ka afrathi tiki one ka ururie one ka kwina andu megukome na bata nacio mbere otumire mbeca ici ni nyingi kugwe na ngiri 99 yes no ambiririe gwika research ya kirio ngi kana mbeca iriku no ndangiambire kuruta tairi 10%. Taiti reke twambe tutigane nayo no tina uhuru tondu riri mundu uyu ri maidi yake ni akameruta haria athondeka mbeca ici ni mbeca ici no ngitio cia guthie thibitari ici ni mbeca cia biashara bibilia yukite atiriri tu taiti urutaga hari kiria wona ici takene profit yakene pesa cia biashara yake ni capital ona working capital kugu cetika ngiri 99 riu ne umagaria riri kwa muhiano taru he andu nyonaga njenga o guku haria parking ndo hoy haria parking mura kwira ni arendia tunyamu marigo tutambe jameno wa ngale kuhendia twendageria mucero wa bisori bishori iyo ni urauga riu ni watwara riu giathi riu kiria urendia riu ni watwara kana mucere kana iratu kana ki utest market nikio menyeka andu mena bata na indo icio reka atia liga karugano kara ka gwitwara batata taboto ririkanie riri tutanaikiria ha nguire na ngirire igana na ngiri cigana jeka hega sore tuheanaga muno haho nawe ni ukoi ka mundu wathire agithondeka irio cia ngui mundu cia thia thondeka irio cia ngui ri atwarira ngui kirega kuria tondu weri handu hakuria ngui orithie mwene ngui no riaga irio ni ngui mwene ngui mwene ngui ya ngui na kwa ndirona irio ni kuria ihano no agithia githondeka irio ihano ule mwene ngui amuriti ngui atwarirwe kirega kuria yaregire kuria tondu ngui ndia participate guthondeka irio iriku ndoretio biashara hindi ciothe thiaga uguo no guthondeke kindu kiega wicirie ni kiega muno mundu okia kuria atiriri tibaine kindu giki wathondeka ri kono wongerera xyz gwicirie ni kingiakorwo andu aingi ni mangiabatara mundu na tani kiu nikio ndirabatara mundu ucio ni akohe feedback ya kiria market iracaria tondu jenga biashara ndikuragio ni nawe mwene biashara customer likiona mundu athia akahingura grocery aigura grocery akarehe thukuma karehe mboga akarehe matunda aikaikara ri
ukora ni ambiriria kuruga githeri ukarigwa araciria na kuruga githeri ni customer orokire amuria atira ni uruga githeri amenya he customer ni need ubataraga githeri mundu ngiaroka aramuria atiriri ngai riu uraruga githeri mboco mundu era ugi kuria chabaci na mboco ri agoka akarehe mboco mundu ucio drive yake ni customer na nikukuhe nginya example ya kambuni nene rora mpesa ikienjia ri twaruta mbia transfer ya mbia ithuĩ enyewe tukimera atiriri ithuĩ na nĩtũrate mbia citũ mũno makirehe kanyamu gete kagoe 456 ako make sure wele ni wahora kurivazi mbia cia tugicoka tukimera atiriri wathie supermarket ri wathia wakora ndwĩ na mbeca ina cia mpesa ugathie kanyamu tutu tungi twetagwo tukambuni tu agent kuhoya mbia magithondeka furiza nikio kahota kufuriza ukagura indo nginyota ina mbe overdraft nerenge alipa na mpesa overdraft rugekero ugithie mukawa ugiikara thi ukiri ukihuna kamoranga urigo kanjira gathia ikara gagia kihuna kahuna ri gakiona no nginya gathie nja gakarute mbia agiciria horo alipa na mpesa magithondeka lipa na mpesa biashara yothe ya mpesa idirivagwo ni customer wali horo wa gap gap need customer ti wewe wira waku ni kwanjia na nikio twamwira we ngirie mwagure tuindo twa ngirie mwe athia twanika haria kwa tuciatie kwanika haria ri customer ri ukamuria na riu we na chati ici cia kwena mwete yo muingi muno na riu we na chati ici cia kwira uraga kwendia browse niki ithu wakinya he mundu na ke taruga hau ndenda ikire tugakomo hau amwire tu aha oraja no nginya tuigirire kimenyithia kia wonjoria ajira Mike, let's take a break. Sawa ndio hiyo kimuri geikiri ithu tuteo guku tumurikite muno mwena uyu ungi gwiciria andu iria mabahatikaga muno ni andu aria mekuria TikTok. Asante sana inyuothe mweku. Good morning. This is a very nice show. Business is the only way forward to our people to create jobs for themselves. Shogeka morning Jenga and a little good show. The final judgment will be on love, not exploitation and manipulation. Thank you, Jack. Nairobi. Can AI help me in terms of using my talent in doing cover songs? And what you're doing the AI oyekera lyrics yaku wasoka ukarecord voice yaku AI koya there's an app like that by the way how uri quality horo wa forex tondu kuu nikuo kundu kungi either andu maratera mbeca kana magasigira kuo. Hi, I have a cosmetics startup. I was conned by one of the local digital marketing agency. Now I'm learning online and Kimuri, keep up. Wagura from Udaya, Santi Sana. Hi Njenga and Inoro, please ask those experts to tell us how an elderly person can present some interesting episodes on TikTok. My grandma is so full of funny jokes which can probably earn her some income. Igiraho mo an soso anyu we korono ora prompt jokes na kiagacokia mugathe kamwe nirende shosho we wetagwo Grandma Droniak. She's 94. The last time I checked, maybe 2 months ago, I had 13 million followers. Wow. Yeah. She's 94. Okay, I have a phone, but I don't know how to learn with it. I'm in Form 2. I want to specialize in technology. What can I do? Aida kuigira maundu ma technology. Anoga AI muramithomire kuma 2020. Tulio guku na inywe by the way. Even 2020 twalewa. Tulio guku na inywe ndatu mwatu majiwe Simon mi muno. Hado tugotigeire wekiraga komo ka mundu uria tukwaragiria horo wa mbeca ciake na no igwa no marathi na mbere na kuria maundu megie forex. Kiuria ni ati ni mbeca ciothe njagirwo ni guikia biashara as long as dena twende na ngirigana no nginyagia ndicikie biashara ni ati ungeingika na mbeca ici cio njorithie tondu kwi andu matari kiara kia biashara. Let's just tuge uria kuhana kwi mundu
wiriga guka akangora na kovo tondrona mundu uyu wakwa wira ndirahata uria ndirenda kuhatwo na ndireka uria ndirenda gwikwo so ngaingira tugithambia kanjuria kanja ni ngorana hari kajakine ngorana hau kajakine warikia to mundu ucio nginya uria arona ngoro icio na uria araigua gukihana inegene kwanja ona ni cimakagia mundu ndwa inegene nguhumbi kau tiguo koita na kiara. It's very therapeutic kuri ni ria when I'm stressed kugwa hari mundu ni thia ngaingira kuu ngiuma kuu mutu wako koragwo horeire ni mbeca ciothe twagirwo ni gukorwo tugiikia biacara-ini kana ni ati ungi mundu angika uria utai na kiara kiu kia wonjoria. In fact ni njiraga tariu no igua na tukiaria haha tuga atiriri mbere-ini ona hari ngiri cigana tutinaikia more than 10,000 ngiri imwe mbere tondu ni thomithagia andu nyamu itagwo lean startup kwambiririe na kiria wina bata kirabatarikania ti kiria ureciria kirabatara kiria kirabatarikania biacara-ini iyo yaku ungikorwo wina challenge ya biacara ri tariu ndagika ino mundu wina bia cia bengi ihurukite kuu uguo ni mundu uthiete uru muno tondu riri njega tukoretwo tukiuga atiriri uhoro wa economy uti mundu urakoba ukira thirikari koguo mundu wothe wina mbeca bengi ni ndiramera atiriri bici cia yene uko ikobithitio thirikari right now kahiurie kuria kiria niki igathondeke mbia tariu ndiathiite bengi mu kumaranjira atiriri bengi ni undu wa gukorwo thirikari ni irakoba mbia muno ri mena nginya twa account kuu turaguthondekera mbeca no mbeca ciaku no uraciona account-ini tariu he bengi iranjiraga mena ka account maraheana 8.75% per annum no mbeca iria savings account yaku mbeca ici ciitware ikobithia thirikari ndingikuiya angikorwo ndurenda kuhura biacara money market MMF ni jiretwo fund money market fund ciuire guku no wagiriire ni kuroreria te kugwa tondu money market ho ya no kugwa riu ni njiraga andu atiriri ungikorwo wina bengi account right now bengi fulani ndagikino twari na gutiri bengi ta ina money market fund o bengi iyo yaku mthii kuo mere atiriri ciringi ngiri cigana ciakwa kana milioni ino yakwa ri andu haikare guku ndenda muciirugie to the your money market fund yanyu inyue bengi ino yakwa tondu undu menyerete uhoro wa bengi tondu ni ndakire mu bengi ri bengi ni ri security ya mbeca ciaku tondu bengi ni kuo mbeca ikoragwo koguo mbeca ici ciaku kuura bengi ni very difficult compared na icinge money market icinge cia private koguo aiko wina mbia bengi right now na ndwenda kuhura biacara right now thie bengi yaku mori atiriri mwina money market fund makwira mena yo ri tawira ndiraroraga statistics icio ndironaga iria ithe muno per year ni I think it's about 12% interest rate per year money market yo muthi uyu morie marakuhe interest ya bia cigana magikwira 15% na marute ciao that 2 or 3% ri indo aitigo na 11% mwaka mugima handu ha mbeca icio itu maturage monjorithagia buriri tukirekio na maguthondekere mbia cikie kou cikie kou mundu wina mbeca ndenda kwambiriria biacara na ni mbeca nyingi thie bengi yaku morie kana mena money market fund kobithia thirikari bio nawe tuigire hau no nginagia ndicikombithie mwaka mugima kana no thiage mieri 6 in fact money market fund uri thiaga ri na ni ndari horo ni ndinayo koguo ni gwira andu ria ithiaga money market fund uri thiaga ri ko very easy tondu mbeca ciaku yanaga interest o muthenya tariu ukikona ciringi ngiri igana rimwe ri mbeca ici yanaga 15% interest rate ri koguo ni kuga ira ni 1% interest rate o muthenya o mweri interest ino ya compoundagwo muthenya igekirwo hari ngiri cigana koguo rucio ri mbeca iria ikani interest ni ngiri igana rimwe interest iria oguo every day ni compound interest igacoka ri mbeca ici mukoragwo money market ikoragwo very good tondu ungibatara mbeca ici ri ucionaga within 2 days no kumera meraga ni ngabatara mbeca icio umuthi ni Wednesday
Monday next week koguo by Monday gakorwo icoketio account-inĩ yaku koguo na nĩkĩo money market fund ĩrĩ njega tondũ mbeca nĩ ũgũciona within 2 days wauga nĩ ũracienda akwa bengi ndĩ nakwa bengi kugwa ndũĩ nĩ hinya nĩkĩo ũraigua ndĩra andũ mathiĩ bengi morie bengi kacina money market bengi gũtirĩ bengi na money market fund right now na ciĩ thimũ-inĩ actually na nĩ gũthiĩ bengi yes nĩ app yes ni ndĩtwa app na ndĩrori ũguo tondũ wa rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie twarie cararaku to nĩ kĩmũrĩ twĩ thĩinĩ wa WhatsApp group nyingĩ mũno ingĩ nĩ wana mũtheri Gachagua nĩ ararutirwo angarũ no anganu nyingĩ nake ũtwĩkire kĩna ndeto ukaigua ndeto ikũu nginya ũkarara kũmatũ no hatirĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ by the way tũcokanĩrĩrei tũcemanie mũthenya ũmwe tũikare thĩ tũingĩre kĩama haya nacio ciama iria twĩ nacio rĩ turaiga tukaiga uigwe we kiamba mwena milioni 4 ogwo fua cikarite kũu fua ya ati turenda ukanagora mũgũnda na gũkũ ndeianga nako turoete Naroko nwanyita mĩbango ĩrĩa twĩ nayo na arũme twĩ kaũndũ kau mũno nĩ atĩa ũngĩ advice ati inyuĩ mwe ciama-inĩ ici inyuĩ mwe maũndũ-inĩ maya no mũkorwo mũkĩanĩra earn something na mbeca ici cianyu to nginyagia mũhingũre biacara ĩtondũ twĩkagũra mũgũnda tũirige coke tũige ng'ombe kũu ati ciama gũkũ njega no rũgano rwaheana niĩ nĩ njũĩ arũme moyanire marĩ 10 ta inyuĩ o mũndũ nĩaheyo kamũcara gake kega acio othe to nĩ ndĩmoĩ gũtirĩ mũndũ wanaga less than 300,000 marĩ na mbeca marutaga ngiri 25 per month kĩama gĩgĩkũra wĩra nĩ gũcamania Saturday tũcamanie taũni karĩrĩria twĩna mbeca cigana twĩna mbeca ciĩkũ ciĩ bengi mararuta mbeca meke atĩ makagũra mũgũnda o ũguo wauga no ciĩ bengi magĩcanga mũthenya ũmwe rĩ ũmwe wao wĩ hau thĩinĩ to nĩ very close to me akĩnjĩra rĩu rĩ tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ twenda kũgũra mũgũnda ĩka 50 ngĩmũria nakũ akĩnjĩra ngĩmwĩra mwĩcua thaa ici mũikaranĩtie mĩaka ĩigana mĩaka 7 mũgũikarania nginya rĩ tondũ rĩu Njenga nĩ umire rĩngĩ nĩ umĩte gũgathiĩ kũngĩ ũguo mũgũikarania nginya rĩ akĩnjĩra twĩna hopes ngĩmera mwĩciriei kweri no korwo nĩ mũkũgũra mũgũnda mũgũre mũgũnda mũngĩendia haraka mũgayane mũndũ athi na cia matiagĩthikĩrĩirie nĩ magĩthire makĩgũra mũgũnda nĩ andũ a corporate na inyuĩ andũ a corporate rekei tũmwarĩrie ũhoro ũyũ wa kũgũra mũgũnda wĩ wabici to nĩ werwo mũgũnda wĩ hana wĩna bypass tafadhali tiga matiekire due diligence magĩcoka gũthiĩ kuona mũgũnda na nĩ marĩhire rĩ ũihũire mahiganga ti mũgũnda ũngĩendeka ti mũthaka magĩkiuga kĩũria nĩ kĩorire mũgũnda no witũ nĩ tũrĩetha mũndũ ũrenda rĩngĩ kwenja maĩ which is okay mũgũnda nĩ mũgũnda makĩra na mbeca icio matigarĩtie mathiĩ magũre ng'ondu cia iguku nĩ ng'ondu kana nĩ mbũri igũragwo na gũkũ Mombasa na kũu cia iguku makĩgũra nyingĩ mũno like 100 plus ngĩmoria rĩu to nĩ mwagũra rĩu no ũrĩrĩithagia ng'ondu ici mũragũra tũkwandĩka mwanake magĩtwara kũu mũgũnda ũcio ngĩmoria mwanake ũcio mwandĩka na inyuothe mũrĩ employees a corporate mũraruta wĩra 7 to 7 no ũrĩthiaga kũmũrorera tũrĩthiaga Saturday ngĩmwĩra big mistake rekei mbeca icio cikare handũ okorwo kũrĩ andũ maracokanĩrĩria mbeca na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũcokanĩrĩria mbeca twarai mbeca icio money market fund milioni icio 4 rĩ ona handũ ha mũthi kũrisk kũgũra indo mũtakamenya rĩngĩ ndĩritũ ikaenda atĩa rĩ iyo nĩ dead capital ti dead no but you know humanics we are dynamic turi andu dynamic kwenda ugate toguo mathiĩ oiga magũra
mugunda mena mbia taru gutiri ndura happen mugunda ucio so was it dead capital na mburi ciothe ni ciakuire kwanja uhuragirwo ukero atiri ni raguthirwo ni ringi ni rakua ndukaonio rua ndukaonio hari irathikirwo no ni ikuangaga riria ureka phone farming mugicoka guikaikara ri ni ngari ya green card gathi America we ukatuika governor ugacomoka uguo no nginya twicirie dynamics ya property kora property thia ugwekora njenga kana areo giri magakungiria ari angi wara uguo gone twira atiriri beto ni jo twerekeire gutiri ha ngine mana safa uguo twerekete turathi ni gutiri ha actually turatiri ha njenga turaragia na wakiri aranjira atiriri kuri miaka ikinyaga utabati kuhingura kambuni na andu angi Oigwa ati kuri miaka ikinyaga utagirire kuhingura kambuni na andu angi tu ati ndugatongoragio ni emotions na excitement 3 uganjira atiriri retirement ri ati hau na hondo ni marathinira no ahutia miaka 57 kwa muhiano kwa wandikitwo ni thirikari 60 years werekire miaka miro wakinya hau ri tondu ni urarigwo atiriri ati waritayo ugekaki ugeciria kugo ni ategekahie by the way matiumaga makiria ma maundu ma njenga either ni matatu ni ng'ombe ni kikiki ni nyumba he murato gwe twaenda keira ahathikirie muno ati njenga aritaya ri and he was an IT expert ati aigure kiundu kiria kiramwenda tu ni kurima uguo rauga ng'ombe na ngurwe na nguku agethie haria keno akikora kimugunda agiciga ciothe riu anjiraga ira atiriri atigitianga ngurwe igiri na nyingi muno ati nguku akihe nyina izo ni murakaririe riu ria ndarenda kwendia mugunda ucio akajira riu akahuga ari mundu mucenji to ndathire gwika maundu itari expert ni ndatwite IT manager ni akefashia no na kefashia akijira atiriri no mundu uria urathere mohoro wa nguku ri ni uria rikwambiririe nguku o riria ndathire ati twarikia bubone ko hau wambiririe so he is an expert wa konta matatu kana kwendia hardware beti tukithie tatogutiri hari andu meke atia hari maundu maya ni miaka iri kuhita bati kuhigura when do I start kana ni ati ugiwa atiriri abotigere Kenya mbedeci irangie wega itego procrastinate also you can start anywhere no wajie miaka 20 no wajie miaka 30 no wajie miaka 40 no wajie miaka 60 ona no wajie miaka 70 uria turauga atiriri ni kuri fundamental rules cia biashara taru ndungiukira uguo ati to no aheo retire no rari mwarimu woe mbeca ciaku ciothe cia pension ugure matatu na tutiroga kugura matatu ni uru eno matatu uragura ri ciuria ira turega kwiyuria ni atiri no uri manager matatu eno ni ati ajoi wa matatu ni juga atiriri we ika undu uria oi gwika ika undu uria oi gwika kuri rigi arutani kana borithi kana kuri o kaundu oi gwika he muthuri umwe okire akinjira ni ndiraritaya ina ni ndenda gucoka gicagi ari jeshi kimwira riu ukorwo hari maitio gwika we ni gucoka gicagi wathi gicagi gwikate akinjira riu no menya ni kuo mucie ngimura waumire gicagi we miaka igana akinjira 19 I left village you can Nairobi ngiandikwa wira wa borithi araizete agatwika mundu munene muno thirikari-ini no ragithi kuria gicagi ri ni ukora mam na andu aria angi riu hau niho wanjagiriria muturire waku kuinamana njenga no wathi no akora mam kuria mam we ena kingdom yake akirete ni utariku ngwataniro ciake tundu twake uri okira kiroko agebanga tundu twake tundu twake ona thite njitanagio nake riu ni woka mutikarite muno nake
no ambiriri kuna no akiona wewe mujeshi riu ni mae njikiriro right now urauga riu mutumia wake mutumia wake ni ndamwe tungerekano we atuire gicagi jamani auma DOD riu ndirona hau ri ni tuthikaho thie kahora transition pole pole tondu wewe mundu wa security ri na andu Nairobi ni marabatara maundu maingi muno ma security ri kohota angianjiriria kaundu gaku hingure ka wabici wikagire andu security services tondu you are in security akijira I've never thought about that gimwa akijira gimureni etha handu cheap na ndugathi guku expensive uthie handu wondi gukweta ka town karia twakiangirire uhingure ka wabici gaku hau wanjie kuheana security expert na we to TB oretha mbia wina cio ri no hatiri undu important ta gukiraga uguo wina handu ha wabici ukuroka hakuroka uko akiroga thi hau gaikara thi wone kana ni kuruta wira agigithia kigeria today as we speak sani yake no oranaga biashara ni nene pio ni tumio ithuothe ni nene pio wera wake ngimura riu ukageragia riu gathi gicagi 1 week ukaikara Nairobi 3 weeks nigetha wike integration na andu aria muthomithagia ndohoro wa retirement ni wega kumathomithia maundu maya mundu mara mbegega ciake agoka ku tumia kaji kwa mundu nie wa mawatho macio warehe ndiko so besa ici turaheo cia retire ri nie ndauga mundu no anjie popote no uhuthire mawatho ma biasa na ndukarituhie fundamental ni mahuthu 5 ideas nino good niri kwironeka tha ici tengirehe mbeca nino arafu uririria andu guku gwitu gicagi giki ri niki gutakoragwo tariu tha ici na andu aria mwina kuguo gutie kundu gutwika interesting ta icagi citu tondu twina thitima the last mile twina internet na twina andu very sharp ogana ciana cigana irio ma form 4 ne ngiri magana kenda ma 60 cirathiko irathie maturaini haya iria iraumila last year ni cigana ciare ngiri ngucia magana manana mari ciana icio iroka na kugu ri kuri makama milioni imwe na kenda iri handu ha ciuke ciothe igurirwo nduthi na ndirauga nduthi ni njuru no ndirauga he ciana imwe mundu angithie shopping center oya karumu hau ikira computer ciganona igira ku ambiriria guthomithia ciana icio maundu ma smartphone uheanaga kosi ga 3 months 6 months nawe muciari oguo wirirwo ni nderitu ri save mbeca thi ugurire mwanake ucio smartphone thimu angiingira internet nawe mwanake na muiritu wagurirwo thimu ri tiga maundu 40 in fact reke ngwire maundu maria marari tha ici na andu matirerana ira ndironire kamwe kuri andu wira wao ni guthie online akalog into a portal wira wake ni guthikiriria andu lonely ni wina kore no guku ithu ntukiri sense of community na kore amatiri mundu ni matigania na mutumia ndari mutumia ciana ni cianenehire ni ciathire that guy is very lonely ni andu mareka atia mara create apps ikamwana kau karakwire ri niko kagira create kiundu ta kiu wira waku we ni ko login okay introduce ukamwira I'm here to listen to you aga kuhe maundu make ugathikiriria ndukuguruka ugurukio niki you are looking for money and you are in Africa new a sense of community ukamuthikiriria ukamwira pole and now what are you going to do kuhe macaka ya mara tukirikia mara ho $50 an hour uguthikiriria tu na warikia ni umuragi have you finished or I can listen another 1 hour uraikara thio hagu guthikiriria ona witoro akiriu no ukome uriukira ni ona kana kwa ni ukienda video muka login video gatwika a bit professional okay thank you muno tugitiri hatu tondu ne njega no giatu inuke kigo tukia moco kiu tuga ciana citu njenga ira gwe kindu makire ma ciana milioni ira twikaga atiriri njenga no nginya kugera mutaratara mwega ne jigwa ripo president kika mutaratara wa ciana citu ne igukuru ikirikia kigarani na no wona ciambe kinya guthecana na tuhiu tugweka atia nacio tondu kuinuka ira inuka gwiciria ne ndiremba na mukigo mukei ciana citu igike igarani ithu twera ciana ici twina beti atiriri mundu no nginya athomega skill na twacoka twamera atiriri Google Microsoft kothi cia buri ciyuire kuu
mundu ni athiethe kamwe ni ndimeraga methe kamwe ti twiri kamwe thoma kau kamwe twika specialist wa kau kamwe uma hau ingira TikTok uingire YouTube uingire Facebook heana ngano yo ya kire wathoma ili ki andu makikumenye riu ri warikio uguo ri etha beti umurie riu to ndona ndakinyia andu 1000 TikTok ri ndingihota atia riu kwambiria guthukuma knowledge gaka ndinako ona gwitie ciringi 5,000 ndukarege kumuriha tondu riu ni agutwara point ya guthondeka mbe na wona wambiria guthondeka tubeca tu tunini ri uraga thimu kegega riu wambiririe thimu kega niki thimu njega ingihota kwa kala mamu akugulire wona smartphone ni kega ni undu wa content thino guti undu kena video ni kuya video ni kuya bica thino guti undu ngiurekwo the content development na Africa content iria ikuo ni nyingi muno tondu ni maundu maingi muno matoekaine ma Africa kundu ngiaga kindu gia gwika kuma kwaria uhoro wa miti kwaria uhoro wa cucu wanyu kwaria uhoro wa maundu maria mwaragia Friday matagwate unduire maundu macio mothe ni ugwika andu mangikuona ko mwarimu tugitire nie ngoragwo kundu guothe nginya TikTok ni negena ku Facebook ni ngoragwo kundu guothe o andika nurambiririe TikTok we ai utikitoka gotuko ni ndiaga TikTok gutire mutambo no muita koragwo kuo ungereka tu Dr. Kabata uri ngoraga ku nginegena itena stress so Dr. David Kabata yes Dr. David asante beti hihi kura andu mangira kuona tugitiri hari na itanauga haria makunyona ri no korwo ni ukwenda guthondeka biashara andu aitu ni tutige undu ucio auga wa money mindset ni tukuwaririria ningi ndungithondeka biashara okorwo urenda gutuika wewe wira waku ni Facebook Lite TikTok Lite ndurenda kugura bundles invest in bundles uraga thimu kega nie kuoneka mitambo-ini yothe ngoragwo LinkedIn, Facebook, TikTok, Instagram and X na njitagwo Coach Betty Mwaura riu nirio ritwa riria ndumiraga no ndumire inbox anything nie makwa ni ma online. Okay. Very nice. Very nice. Asante sana. Tumana Betty knowledge monetization strategist nige Daktari David Kabata ugio jweka ria tuga tu university tiko yogirio ka kwa wira wa kuruta ni tondu andutano akigwa maundu kuria turathi na mbere horo wigie ciana citu tukirikia na ithagumia thimo 15 kaba kuria managu hari na wiguano gukira guthinjirwo ndegwa noru hari na arutho mugana muthenya mwega hoino twi na njuguna wa iru radio kumatha inya thita cia utuku. Asante mugeithie muno mundu wa irimu na ni ngatho nyingi muno maundu maya tukurehagira niguo uhige na winore maundu maya tukurehagira niguo uhote kuma gikiro kiria uri uthikiu kingi na maundu maya riria twakurehera ageni aya ni ageni tuthurimite na tukamenya uigiririki wao koguo twikwira mucarie kuwa kwira ari ni mundu kuhota gutwara gikiro kiu kingi ndio tugaga karebo kainago hindi goka nayo kerira ugakiro guo wite maithori ukajaria na ndonyone koguo ketutikana kinya handu twiranage uracaria kimuri ugakiaga take advantage ya maundu maya tureka ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mugira uri magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Hii mchezo ni ya ukweli.
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka na home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra.